Mathaa manini mbere ya muingi wa bururi kumurũrũka barabara-inĩ nĩguo kũnyita itemi mũrũrũngano-inĩ ũrĩa ũharĩirio gũkahanĩka mũthenya wa rũciũ wa kũririkana arĩa othe mateire mĩoyo yao hĩndĩ ya mũrũrũngano ũrĩa watabanagio nĩ mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z makĩmenereria watho wa kĩgĩna wa mwaka mũhĩtũku. Maabitha a borithi nĩ marutĩire mũkana arĩa othe marĩ na mũbango wa gũkagarara watho hĩndĩ ya mũrũrũngano ũyũ wa rũciũ. Munene wa borithi Douglas Kanja hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro arutĩire mũkana arĩa othe marĩ na mũbango wa gũkahobanĩria imwe cia icigo iria ikoragwo igitĩrĩtwo nĩ gatiba ya bũrũri, akiuga arĩa makanyitĩkana makĩgeria kũingĩra icigo-inĩ ici makang'ethanĩrwo nao kĩwatho. The National Police Service shall at all times lawfully and firmly prevent any breach of peace by any group of or groups of persons acting contrary to the provisions of the law. Additionally, it is important to note that unauthorized persons must refrain from accessing protected areas under the Protected Areas Act. Mũkana ũyũ wa Kanja ũkĩte o rĩrĩ mbeũ njĩthĩ mehĩtĩte gũkarũrũngana nginya thingira-inĩ wa iregi mũthenya wa rũciũ nĩguo kuonania marakara mao na ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩmagĩra kĩene, ũndũ ũmwe na kwaga gũthikĩrĩrio na gũtĩo kwa mateta mao kũrĩ thirikari. Article 37 of the Constitution and also the Penal Code, Cap 63, Section 78 and 82 clearly provides the conditions necessary for lawful assembly. Any contrary conduct constitutes an unlawful and riotous assembly. Igũrũ rĩo Kanja nĩ athingatĩte arũrũngani aya gũgethema gũcogotha maabitha a borithi hĩndĩ ya mũrũrũngano ũyũ ta ũrĩa akoretwo arĩ mũtugo mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka ica-inĩ ikuhĩ, akiuga ũrĩa ũkanyitĩkana na mũtugo ũyũ akang'ethanĩrwo nake kĩwatho. The public is also urged to refrain from provocative acts directed to police officers in the execution of their duties. The National Police Service remains steadfast in its commitment to protecting lives and property across the country. Maya mokĩte o rĩrĩ ciĩko cia maabitha a borithi kũhũthĩra hinya mũkĩrũku harĩ kũng'ethanĩra na mũingĩ wa bũrũri ikoretwo ciongererekete, ũndũ ũrĩa Kanja athing'ĩrĩirio gũtarĩria ta gũkorwo arĩ gĩkundi kĩnini kĩa maabitha arĩa makoretwo magĩthiĩ mũgarũ na watho guoko akĩĩranĩra gũgatigĩrĩra othe nĩ matacũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho. As a result of this robust accountability mechanism, every instance of police misconduct is dealt with firmly, swiftly and transparently. Despite some unfortunate and isolated incidents for which the service regrets, our focus remains on being a professional, efficient and responsive police service that delivers effective, people-centric and accountable policing for safe and prosperous society. Igũrũ rĩo Kanja nĩ ahinyĩrĩirie atĩ rũhonge rwa borithi matirĩ mwena o wothe wa kĩũteti maregemera harĩ gũkinyanĩria wĩra wao kũrĩ bũrũri, ĩndĩ marongoreirie gũtungatĩra mũingĩ wothe wa bũrũri hatarĩ mũthutũkanio. The service is apolitical with operational independence under the office of the Inspector General of Police. In all that we do, let us remember one sacred truth. Kenya is our homeland. Let us protect it. We only have this country. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.